Na ũmũthĩ na gĩtũmi njũkĩte Ngemi rĩ, nĩ gũcokia rũĩ mũkaro, tũmenye culture. Ithuĩ ta Gen Z tũtiũĩ culture wega, tũbundithio, tũmenye maũndũ tũngĩenda kũmenya na na tũkene. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũrona tũgũcokia rũĩ mũkaro, tondũ maithe mitũ na maciari aciari aitũ rĩ, nĩ maremirwo gũtwĩka ũguo tene, maremirwo gũtũhe Gĩkũyũ, gũtũhe kĩrĩra. Rĩu at least ithuĩ rĩu tũgakĩona tũke twĩyethere kĩrĩra kĩu na tũgerie gũcokia kũigua nyĩmbo citũ cia tene, tondũ andũ aingĩ matahirwo nĩ indo na maũndũ marĩa mangĩ mana gũkũ nja. Rĩu ithuĩ tũkona nĩ wega mũno tũgĩcokia rũĩ mũkaro, tũke tũigue nyĩmbo ici citũ na tũkũngũĩre ũndũire witũ.